Gatundu ya muhuro nĩ kũmwe gwa kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩmũrĩkĩte kumana na kuongerereka kwa wikinai wa kinyagia njũragano, nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kinyagia mũmbunge Moses Kuria kuga ekinai maikaraga matũra ma Nairobi kana hakuhĩ na Nairobi na magathiĩ gũtabania wikinai Gatundu. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ya mwaka ũyũ, mĩaka-inĩ ĩrĩ mĩhetũku wikinai nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana, ciĩko 88,000 ikĩandĩkithio mwaka mũthiru, kũrĩa andũ 75,000 macukĩirwo wikinai wa mĩthemba ngũrani. Wikinai ũyũ nĩ hamwe na ngero cia kĩmũciĩ, ũici wa kĩahinya, gũtua nyũmba, ũici wa mahiũ, ũici wa ngari, wendia wa ndawa cia kũrebia hamwe na mangĩ. Riboti cia borithi irauga kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na ciĩko cia wikinai makĩria ma 7,000, Kiambu ĩkarũmĩrĩra na 6,900, nayo Meru nĩ ya gatatũ na ciĩko 5,600. Bomet, Garissa na Mandera nĩkuo wikinai ũnyihĩte na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 60 kinyagia 90 harĩ igana. Harĩ andũ 75,000 arĩa macukĩirwo mahĩtia ngũrani, andũ 6,300 nĩ a kuma Kiambu, 6,212 nĩ a Nairobi, nao 4,500 nĩ a kaunti ya Meru. Mũigana wa atumia ekinai wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana, o rĩngĩ Kiambu ĩgĩtongoria na atumia makĩria ma 2,000, haha Meru ĩkarũmĩrĩra na 1,400, Nairobi ĩgacoka na atumia 1,300. Riboti ta ici ibatiĩ kũhũthĩrwo nĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ harĩ kwarĩra njĩra njerũ cia kũhũrana na wikinai. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.